Thabarĩ ya kũhurũkia mũtigairĩ Daniel Toroitich arap Moi yambĩrĩirie nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Lee nginyagia kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Wilson na thutha mũtheri kĩharo-inĩ kĩa ndege gĩa Kabarak na thutha ũcio mũthabara wa Biaha nginyagia kĩharo-inĩ kĩa University ya Kabarak kaunti-inĩ ya Nakuru kũrĩa makiri ma Kenya mekũgomanĩte igongona-inĩ rĩa mũthia rĩa kũhurũkia mũtigairĩ. O mũtongoria thutha wa ũrĩa ũngĩ magĩcagũra kũririkana Moi na njĩra ya mwanya kũringana na ũrĩa mũndũ amũĩ na ũrĩa ndũgũ yao yatariĩ, amwe ao makĩmũtĩa na njĩra ya kĩũndũire. Ewuoyi gimichamo emari gimodong' to kir kigen. Choke jowi! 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 Mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta akĩririkana hĩndĩ ĩmwe ekorire mwena-inĩ mũru wa Moi na ndarĩ na wĩki tiga kwaga kwamũkĩra thimũ yake tondũ nĩ amenyaga marĩa mangĩamũtũngire. Lakini mimi nikajua mjinga peke yake ndiyo anajipeleka kwa moto. Nikaweka simu chini, vile Sali akalisema hapa, karibu wiki moja mimi nikapotea huko chini. Mimi nikasema mimi sikaribii mpaka hii joto hii iishe. Lakini vile alikuwa mkali hivyo hivyo tu, akikusamehe alikuwa amekusamehe na akasahau, na hiyo mambo ya jana inapita. That is what he was like. Munini wake ndagĩtarĩ William Ruto akĩririkana ũrĩa Moi eheanire ũtungata-inĩ wa bũrũri gũkũ akiuga hatirĩ nganja a Kenya megũtũra na thirĩ wa bamĩrĩ yake nĩ wĩra ũrĩa arutire. Kwa niaba yetu sisi wote ambao tulikuwa watoto wa Moi, asanteni sana kwa kubali baba wenu pia awe baba wetu. Nake Raila Odinga ũrĩa nĩ ũmwe wa arĩa manekora ceke hĩndĩ ya wathani wa Moi agĩkinyĩrĩria kũmuohera nĩ amuoheire ona thengia wa marĩa atũngirio gũkũ agĩcora mbica ya mũndũ wonaga haraya. Love hate. We eventually met, and we met here. He sent Mr. Chesire to go and look for me. Reverend Chesire. And we came with Job Omino. And we had a very long discussion here until we said we forgive each other. And we shook hands. That was the first handshake that I did here. I could predict what was going to happen in the future and warn them so that they became careful as they were confronting the imperialists. Ũrĩa warĩ mũnene wa aruti a wĩra Sally Kosgei na ũrĩa wanarutithania wĩra na njĩra ya hakuhĩ na Moi akĩmũririkana na njĩra cigana ũna ta mũndũ ũtendete maheni, mũndũ warĩ na wendo mũingĩ wa bũrũri ũũ atĩ ndangĩahithũririe thiri cia bũrũri na mũndũ ũngĩekire ũrĩa wothe angĩhota gwĩkĩra hinya mwana wa mũirĩtu. If you are a civil servant, you are well advised to stay out of controversy with politicians. He would quietly protect you if he knew you are being attacked unfairly. But he preferred that you did not pick up fights with politicians. Mũtigairĩ ahurũkirio gwake mũciĩ mwena wa Kabarak kũringana na mĩtaratara ya kĩmbirarũ. Igongona rĩa ũmũthĩ rĩgĩkinyia mũthia na gũikũrũkia macuka kũrĩ mũtongoria njamba ũrĩa watongoririe bũrũri kwa ihinda rĩa mĩaka 24 na kũhurũka na mĩaka 95. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau.